matongoretio ni minista wa waki wa nyumba Alice Wahome, mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi, Betty Maina mũmbunge wa kaunti na Charles Karondo mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũkinyanĩria CAK maugĩte thirikari ya President William Ruto no ĩraruta wĩra. Ndarora project iria BB athoma haha iria cirathondekwo gũkũ Kĩharũ, angĩkorwo kwĩna project nyingĩ cirathiĩ na mbere constituency ciothe cia Murang'a, ndathiĩ wega ndona kũrĩa kwĩna project nyingĩ cia national government nĩ itũra rĩrĩ rĩa Kĩharũ. Kwa mũhiano, tabarĩra cia waki wa nyũmba na thoko cia kĩrĩu kaunti-inĩ ya Murang'a wika iria irathiĩ na mbere nĩ cia mũigana wa ciringi bilioni 27.5. Murang'a yote wizara yangu iko na 27.5 billion Kenya shillings. Bilioni 27.5. Tukijenga soko, wakina mama wanajua walikubaliana na rais ya kwamba tutakuwa tunafanyia kazi pahali mzuri. Nyumba ambaye ni za affordable housing, wachana na porojo, nyumba tunajenga na tutamaliza. Aya othe maugĩte ici no imwe cia tabarĩra nyingĩ iria irathiĩ na mbere kũndũ kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo makoria mũingĩ kwaga gũthikĩrĩria mũhuhu wa atongoria mũng'ethanĩro wa atĩ gũtirĩ wĩra thirikari ĩraruta. Mami ndarora haha nĩ ndĩrona Kĩharo, ndehũra nĩ ndĩrona nyũmba iria cirakwo, nĩ njũĩ thoko iria ciakĩtwo ona bara. President nĩ araruta wĩra, nĩ tũkũmũcokia na tutam, nĩ tũramũcokia na tutam. Marĩtie hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia na kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa kĩramatagwo nĩ mũmbunge Betty Maina. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.